Rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, mũingĩ wa kaunti ya Naikuru ũracakaya gĩkuũ kĩa MCA ũngĩ. Sammy Mbugua wa wodi ya London akuĩte thutha wa kũrwara nda mũthenya wa ĩtano kiumia kĩhĩtũku. Nĩ agathĩrĩirio nĩ ma-MCA arĩa ararutithanagia wĩra nao ta mũtongoria ũrarĩ mwĩrutĩri na mwĩheani kũrĩ mũingĩ. Sammy ararĩ mũndũ wĩkĩo, nĩ twarus mwanake mũnini ũrĩa erutĩire kũrutĩra andũ ake wĩra, na harĩ andũ arĩa makoragwo marĩ andũ akenu hĩndĩ ciothe. Reke njuge nĩ Sammy Mbugua, na rĩrĩa tũranyitire riboti ĩno hwaĩ tũramĩnyitire na kĩmako kĩingĩ, na tarĩ ithuĩ ta andũ a County Assembly ya Naikuru gũtirĩ tũngiuga, no tũkiugire atĩ ũguo Ngai ekĩte no gwĩtĩkĩra tũgwĩtĩkĩra. Nĩ aingĩra ũguo mbunge, ũndũ wa mbere augire nĩ ũndũ gĩoto kĩarĩ wodi yake, nĩ ehoire akiuga akĩhoya MCA na speaker ekĩrwo kamati ya environment, na nĩ waigua thĩinĩ wa kamati ya environment ararĩ vice chair, tondũ kĩoneki gĩake kĩarĩ gũcenjia manyitanĩire na governor ũhoro wa ũgarũrũku wa gĩoto kĩrĩa gĩatũraga kĩnungaga harĩa Kĩamunyi, na nĩ arahotete manyitanĩire na governor gwĩka ũguo. Mũingĩ nĩ ũrĩtio tige kũhunjia mũhuhu wa atĩ Sammy arakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19 tondũ nĩ erĩga gũthimwo na ndararĩ na ndariri cia mũrimũ ũcio. Nĩ tũrenda kuga andũ matigamemerekie maũndũ marĩa matarĩ ho, na tondũ no twĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ tũgweterera results o ingĩ ciĩkwo, ithuĩ tũĩ atĩ Sammy ndanakua nĩ ũndũ wa COVID, na twĩre andũ aitũ tondũ nĩ maratwĩkĩra kĩeha mũno rĩrĩa marauga atĩ County Assembly ya Naikuru atĩ ihũirwo nĩ andũ arwaru. Ithuĩ tũtirĩ arwaru, arĩa othe marathimirwo marauma negative. Ma-MCA atatũ a mbunge ya kaunti ya Naikuru nĩ makuĩte mwaka ũyũ, na kumana na ũhoro ũcio nĩ kũbangĩtwo mahoya nĩ speaker wa mbunge ĩno hamwe na ma-MCA nĩguo mahoye ũgitĩri kuma na igũrũ. Mwaka ũyũ nĩ twahota gũkorwo na MCA atatũ mahurũkĩte, ũmwe wa Lakeview Karanja ũrĩa wonire accident, tũracoka ũngĩ twathikire Saturday nĩ ũndũ wa COVID, na kĩoĩ wakĩhurũka nĩ ũndũ wa pancreas kana rwariũngũ rũrũ rũrarĩ na thĩna. Nĩ ũndũ ũcio mbunge ya Naikuru tũnyitanĩire na speaker nĩ tũrabanga mahoya, nĩ ũndũ nĩ tũkoretwo tũkĩona nĩ wega tũgĩe na mahoya mbunge itũ ya Naikuru, tũkĩre Ngai ithe witũ atũiguĩre tha, nĩ ũndũ andũ atatũ a mbunge atatũ gũkua mwaka ũmwe ti ũhoro mũhũthũ, nĩ ũhoro wĩna kĩeha. Gĩkuũ gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi George Kabi akuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19. Akuĩte akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Nairobi, na mwĩrĩ wake ũtwarĩtwo nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Umash. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.